Nĩ frigisheni ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtabanio nĩ abithaa a borithi thutha wa mũingĩ wa Biafra kũgĩa na nganja na ene nyũmba imwe ĩrĩa ĩratuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Borithi makĩhithũkia mĩhuko 5 ya bangi nyũmba-inĩ ĩyo na ĩrĩa nĩ ya thogora wa ciringi 300,000. Atongoretio nĩ Inspector Dickson Ngoya ũrĩa nĩ mũnene wa gĩkundi gĩa kũhũrana na wĩkinaĩ. Moigĩte marahotire kũnyitũkia bangi ĩyo thutha wa ũteithio kuma kũrĩ mũingĩ. Watu wa nyumba 10 walikuwa hapa na watu wa community policing, na nikawaambia wakipata information kama hii wao wanatueleza, na wao wamekubalia watakuwa wanatueleza hii information. Kwa hivyo hii information tulipewa na mwananchi ndiye alitupea hii tip off. Munene wa borithi mwena wa Thika Willy Siba oigĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakoragwo agĩtwarithia biashara ĩyo na mbere. Kulingana na uchunguzi ile tumepata, tumeambiwa hii bangi inatoka kwa nchi jirani. Ndio huo uchunguzi tumepata tayari. Na saa hii tumeweka ambush, tumewasiliana na watu wetu ambao wako kwa mpaka watashika. Siba oigĩte nĩ maranĩirie na abithaa ceceni iria marigainie kũrĩa maratanya bangi ĩyo nĩ kwĩra koretwo kiuma.